Tajira imwe ya kuhurana na mitino ile ikoretwo ihotometie biashara ya boda boda. Rĩu mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa Boda Boda Operators Association Kiambu County James Kuria nĩ orĩtie atwarithia boda boda mahĩmbĩrie mawatho ma barabara nĩguo kũnyihia mĩtino barabara-inĩ. Akĩaria mathiko-inĩ ma George Kioi, mũtwarithia wa boda boda ũrĩa wakuire mũtino-inĩ wa barabara, Kuria nĩ ahinyĩrĩirie bata wa gũtĩa wĩra ũyũ wa boda boda nĩguo mahote kũruta wĩra wao hatarĩ mĩhĩnga. Tuungane mikono na tujue hii ni kazi kama nyinginevyo. Na sisi watu wa boda boda madrivers na wenye tunabebwa, lazima tuheshimu sheria. Huwezi saidika kama huheshimu sheria. Hii ni nchi na inatawarwa na sheria. Kuria ni orĩtie atwarithia boda boda na tuktuk manyitane nĩguo mahote kũhũrana na imarama rĩrĩa irahotomia mĩrutĩre yao ya wĩra. Kuria ningĩ orĩtie matereba a ngari matĩa atwarithia boda boda na tuktuk, akiuga ĩyo noyo njĩra ya kũnina mĩtino barabara-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Gathũgũ.